Ndereti ya gũthũrima makanitha na kũhũrana na mahunjio ma wĩtĩkio mwogo mwĩgĩthiaga na mbere, munini wa President Rigathi Gachagua nĩ ateteire itua rĩa thirikari rĩa kwamũra kamĩtĩ ya gũthũrima makanitha, akiuga wĩra wayo ti kũhũrana na ndini, ĩndĩ nĩ kũgitĩra mũingĩ kumana na arĩa marahũthĩra ndini kũhenereria andũ. Hakuna mtu wako na vita na kanisa hata kidogo. Ile iko watu wawili watatu kwa maelfu ya makasisi ambao ni wahalifu na wanatumia kanisa kutenda maovu. Hao watachukuliwa hatua kisheria. Gachagua augĩte thirikari nĩ ĩratĩĩa wĩyathi wa nyũmba cia ihoero tondũ nĩ ũndũ ũgitĩrĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri ĩrĩa marĩ hamwe na President William Ruto moire mwĩhĩtwa wa kũgitĩra na kũrũmĩrĩra. I want to confirm that our constitution guarantees the freedom of worship, and President William Ruto and I took the Bible before God and men and swore to defend and uphold the constitution. We shall guarantee to the letter the freedom of worship. And ourselves, the President and I, are friends of the Church of Christ. Kũringana na Gachagua, arĩa makũnyitikana na mahĩtia ma gũtambĩria mũingĩ mahunjio mogomu nĩo magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho handũ ha kũmũrĩka kanitha ciothe nĩ ũndũ wa mahĩtia ma kanitha nini. Let the followers of Satan and his group not use that unfortunate event in Kilifi to castigate the Church of Christ. Our pastors are good people. Majority of them, 99.9%, allow government to win up the 0.1% that is giving the Church of Christ a bad name. Gachagua arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Kimbo kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma John Njoroge Ndung'u ũrĩa nĩ ithe wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.